Kothi ya ũrugi yagĩire ngumo o hau kabere mbere ya wĩyathi nĩ ũrĩa mũrugi atũgĩrĩtio nĩ gũkorwo akĩruta wĩra kwa mũthũngũ kũrĩa athomithagio mũtaratara na mũbango wa kũruga irio ngũrani cia ũthũngũ. Hapo nyuma ilikuwa nachukulia ukienda kufanya kazi unakuwa wewe ni mfanyikazi wa mtu nyumbani, lakini walikuwa na hiyo dhana, lakini baada ya kupata uhuru ikawa mambo mengi yalikuwa sasa tumeachiwa sisi tukakuwa uhuru, na mpaka wa leo ndio maana unaona kuwa kazi nyingi za hotel industry ama za mkahawa zimechukuliwa na Wakenya, na ambapo Kenya pia imepiga hatua mbele, kwa sababu ukienda katika dunia mzima utapata wapishi ambao wamekamilika wako katika nchi mbalimbali ambao walitoka Kenya. Tene andũ mamĩoyaga hivi ndiarĩ na value, no rĩu thikũ ici nĩ ĩragĩa na value tondũ nĩ ũrakora executive chefs mostly nĩ Africans na nĩ mũrandĩkwo ta 5-star hotels iria ciĩ gũkũ Kenya. Ũguo rĩu kothi ĩno ĩna mbeca na nĩ njega mũndũ angĩka. Kothi ĩno ningĩ ĩgĩtũgĩrio na makĩria bũrũri wa heo wĩyathi, kuona arĩa marutaga wĩra kwa athũngũ aya nĩo macokire kwandĩkwo wĩra mĩkawa-inĩ mĩnene, na ũguo kothi ĩno ĩkĩanjia kũiyũkio nĩ andũ ethĩ kuona nĩ yamathomithagia kuona mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Warĩ atĩ mĩkawa ĩyo mĩnene nĩ ya athũngũ atheri, ũngĩonirwo kuo we no ũkorirwo nĩ wĩra ũgũthiĩte kũria kana nĩ tũbũga ũgũkĩrĩtwo gĩkinyie, no ndũgũthiĩte kũu wĩna ũhoti wa kũrĩa kana kũnyua kana gũkoma kuo mĩaka ĩyo ya mbere ya wĩyathi. No nĩ gũgĩcenjetie thutha twaheo wĩyathi, maũndũ magacenjia, hoteli igacenjia, igetĩkĩria atĩ ona niĩ ndĩ mũndũ mũirũ ndĩna ũhoti na ndĩmwĩtĩkĩrĩku ndĩmũkinyanĩru gũthiĩ hoteli icio ndĩe nyue na ngome na ndĩ-enjoy hĩndĩ ĩyo ndĩ kũu. Kwa ihinda rĩrĩ namba ya bici arĩa marendekana tiganu, tondũ nĩwona haha thutha wakwa hena andũ maroka gwĩbundithia gũtuĩka bici, na rĩu thikũ ici kũringana na ũrĩa thukuru ciĩkuo nyingĩ ta Air Travel and Related Study Center nĩ marateithia kũruga na magateithia kũbacĩrĩra ũrugi wa andũ na nĩgetha makorwo me bici arĩa magĩrĩire. Ũmũthĩ ũrĩa ũthomithĩtio kothi ĩno araheo bacici ya gũthomera ũgendi na ũrugi, kuona thutha wa wĩyathi rĩu mũndũ mũirũ nĩ ahotaga gũcera mĩkawa-inĩ ĩtiganĩte bũrũri-inĩ na gũtungata mĩkawa-inĩ ngũrani nja ya bũrũri. Hapa amefundishwa kuwa atakuwa yeye ndio kiongozi ama kinara katika hiyo kazi yake. Anaweza pia waajiri wengine, anaweza enda nje ya nchi na kuajiriwa pia, kama ni kwa mikahawa ama kwa hoteli zile kubwa kubwa. Maana tunasema Kenya tumefikia upawa 5 star, lakini ukienda huko nje kuna 6 star, kuna 7 star. Na ambapo college hii inamaanisha kuwa wanafunzi wanaotoka hapa ni wanafunzi ambao kuna tajiriba kubwa sana ya kuendelea huko mbele. Zaidi hapo pia kuna mambo kama kuwa mwalimu, anaweza kuwa mwalimu katika shule ama anaweza kuajiriwa hata hospitalini, kwa sababu pia watu wengi tunasema kila nyumba ikosi kuwa na jiko. Thukuru iria cirathomithia kothi ĩno rĩu cirĩ macindano-inĩ ma kũruta aruti wĩra akindĩrĩku gũtungata ikĩro-inĩ itiganĩte, na amwe kuona mahinda nĩ macenjetie marekĩrĩra kũrehe mogarũrũku kothi-inĩ ĩno marĩa maratwarana na mahinda. No rĩu thikũ ici apart from gũbundithio na gũthiĩ kwandĩkwo thĩinĩ wa hoteli ĩno, kothi itũ nĩ tũteithagia ona mũndũ agĩkorwo self employment, wambĩrĩria kahoteli gaku kana outside catering. Ũguo wĩra ũyũ ona nĩ ũrenda andũ aingĩ makĩria nĩ ũrĩa andũ rĩu ta thaa ici marĩ anini. Ndũkariganĩrwo hĩndĩ tũraria ũhoro wa mũbici, tũraria ũhoro wa international cuisine, irio cia mabũrũri tofauti tofauti. Mũndũ ũcio ndangĩkĩhũthio atondũ nĩetwo bici. Na ndũkariganĩrwo atĩ mĩkawa mĩingĩ ũmũthĩ ĩtĩkĩtie managers kana chef aingĩ arĩa marugaga riko nĩ arũme. Mbere ya wĩyathi kothi ya ũrugi yonekaga ĩrĩ kothi ya mũndũ wandĩkagwo wĩra kwa mũthũngũ, ũndũ ũrĩa wacokire ũkĩgarũrũka, na rĩu kothi ya ũtugi, ũgendi oro ũndũ ũmwe na ũrugi nĩ kothi irathomithio mathukuru-inĩ maingĩ nĩguo mũndũ to kwĩyandĩka wĩra, no ona no andĩkwo mĩkawa-inĩ ĩrĩa rĩu mũndũ angĩcera arĩ mũndũ mũirũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.